Gĩcunjĩ kĩa 75% harĩ igana kĩa Kenya nĩ mbeũ njĩthĩ, na thirikari iratanya kũhũthĩra hinya wao harĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na irio cia kũigana nĩguo kũhũrana na ũnyihu wa irio ũrĩa ũgũmagĩra bũrũri mahinda kwa mahinda. Waithaka, thank you. Minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe hĩndĩ ya icera rĩake thukuru-inĩ wa ũrĩmi wa Wambugu oigĩte hinya wa mbeũ njĩthĩ kũnyita itemi harĩ kũhũrana na ng'aragu nĩ ũrabatarania rĩu, akĩũria aciari gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ manyita itemi ũrĩmi-inĩ. Andũ aitũ no matũire mathiaga mabũrũri ma nja gũthiĩ kũruta mawĩra kana biacara. Ũmũthĩ rĩ, nĩ aya mararakara nĩ gũkorwo thirikari nĩ yaingĩra yaranĩria na thirikari iria ingĩ nigetha ũhoro wa andũ aitũ gũthiĩ mawĩra ũhanĩke. Ona ũmũthĩ andũ othe marauga thirikari itũ ya Kenya yananĩrie na thirikari ya Tanzania nigetha andũ aitũ a Kenya arĩa marĩ biacara-inĩ na mawĩra-inĩ bũrũri ũcio rĩ matigacokio gũkũ mũciĩ. Wahome wa Matinga na mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina wa Mathenge ihinda-inĩ rĩu nĩ marateteire mũbango ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere wa Kazi Majuu. Nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ matikae gũthikĩrĩria andũ arĩa maramahũ. Mũkenya wothe ũngĩona opportunity ya gũthiĩ bũrũri wa nja rĩ, tũramwĩra angĩona mũbango ũcio wa thirikari mũikarĩre wake kũu bũrũri ũcio rĩ nĩ gũkorwo ũrĩ mwegega gũkĩra rĩrĩa etwarĩte, tondũ thirikari nĩ gũkorwo yũĩ nginya kĩrĩa agĩrĩire kũrĩhwo. Angĩaga kũrĩhwo ũguo thirikari ĩrĩho kũingĩrĩra ĩgacoka ĩkamenya nginya harĩa ĩrĩ atĩ kũngĩbatara ũndũ wawe gũteithĩrĩrio nĩ thirikari arĩ kũu rĩ, thirikari nĩ ĩramenya harĩa arĩ na ũrĩa ĩngĩmũkinyĩra. Nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ matikae gũthikĩrĩria andũ arĩa marahũra mũbango ũyũ, makiuga amwe ao ciana ciao kana o ene marĩ mawĩra maya mũrĩmo. Nĩ twĩ mabũrũri maingĩ ta India nĩo makoretwo magĩtwara andũ a ICT anywhere part of the world. Ningĩ tukona mahinda maya tũraikara ĩrathiĩ ĩcenjetie, koguo nĩ kuga atĩ o ũrĩa thĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie nĩ ũrĩonaga mũndũ agĩikara Kenya, agĩikara gũkũ tũrĩ Wambugu farm, agĩikara Nyeri no ararutĩra wĩra kambuni ĩrĩa America online, tondũ maũndũ marĩa tũrathiĩ rĩu tũrĩ digital age, na koguo no nginya twambĩrĩrie kũharĩria andũ aitũ kũhota kũiganĩra space-inĩ ĩyo ya digital na global village. Asante. Kĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.